Jesu rogocwo rekei tuhoe. Twakugatha we Ngai wa unene muno tondu wa tha ciaku na wendo waku muingi. Ni wega ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ciothe. Rĩu indo ningĩ ya Gĩkũyũ Mwathani aranĩria na ngoro citũ twagũthaitha, na nĩ ũhũthĩre nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ikarai thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndageria kũrora inyuothe nĩ mũraririkana marĩtwa makwa nĩ tondũ nĩ magwetirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ndikuona harĩ bata kũmacokera. Kwĩ mũndũ ũtararirikana? Nĩ rĩrĩkũ ũraririkana? Evangelist, ndaigua evangelist na gũkũ. Nicholas, njĩtagwo Nicholas Parsitau Kurende. Parsitau Marasita ama paracetamol. Rĩrĩa kũigua rĩhũthũ no nĩ Parsitau Kurende. Na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Mwathani Jesu arogocwo. Ngugĩte service ĩyo ĩngĩ atĩ na nĩguo ndĩrerĩte ĩrĩa ndini kuma rĩrĩa thĩ yombirwo niĩ kanitha ũyũ ona mũtakĩte ũyũ ona ũrĩa warĩ ho ndirĩ ndauma ngerũrĩte kũingĩra gũkũ, na koguo o ũndũ na ihinda rĩaguo atĩ ndĩrokire rĩu mwĩna kanitha ũyũ mwerũ na nĩ ngũkĩgatha Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ni honokete. Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kuma Sunday ni amenyereire ngoro yakwa na ngakĩmũkenera nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ithomo rĩrĩa twĩnarĩo rĩa Ruthu chapter 2 nĩrĩo ngwenda kwaria. Na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ngatho iria mwaruta, na he kaũndũ kanini ngwenda kwaria ũhoro wa ngatho. Nĩ atĩ ngatho nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra hinya wa Ngai, nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra irathimo cia Ngai, tondũ irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ, na koguo rĩrĩa ũroka gũcokia ngatho nĩ gũtambũra kana nĩ kĩmenyithia kĩratũririkania atĩ ti hinya witũ na irathimo iria twĩnacio ti tondũ wa ithuĩ enyewe no ciĩna mwene, na koguo nĩ tondũ wa mawĩko macio make nĩkĩo tũkaga gũcokeria Ngai ngatho. Wamenya ũrĩa agwĩkĩire, watara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ũkona ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ũkauga ti itherũ nĩ ngũka kũmũcokeria ngatho. Maũndũ maingĩ mũno agwĩkĩire kuma rĩrĩa waingĩrire kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, na koguo nĩ agũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ, na koguo ndwagĩte gĩtũmi gĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Ona kwaria ũguo ũraria ũreciria no kawaida, gatarĩ tha cia Ngai. Ona gũikarĩra mũbomu ũguo gaikarĩra ithaa rĩmwe rĩa kerĩ, gatarĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Kũnyua maĩ ũguo ũkameria tũgaikũrũka gatarĩ tha ciao, kumagara gũthiĩ rũgendo ũguo no gacoka, na Ngai agakũmenyerera mĩtino mĩingĩ ũkeyonera ũkauga ũkauga nĩ tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũ nĩ mũthenya ũrĩkũ, ndiũ kana nĩ kwarĩ Friday, tũgĩikũrũka tũkĩinũka twatigana na inyuĩ, ndakorire accident nene mũno harĩa, ngari ĩrũgĩte ĩgakĩra mwena ũyũ ũngĩ wa bara anga Wednesday kĩndũ ta kĩu, na koguo ũkona atĩ Ngai nĩ atũkĩragia ikĩro nyingĩ, nĩ atũmenyagĩrĩra, nĩ atũgitagĩra tondũ etagwo Ngai na nĩ akũrũmbũyagia. Nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Na rĩrĩa ũroka kwĩra Ngai nĩ wega, mũndũ ndagĩũkaga moko maya, na gĩthũngũ ĩrauga wega thanksgiving. Thanks nĩ kĩ? Nĩ ngatho. Giving nĩ kĩ? Nĩ kũruta.
church warden ni umwe wakwa kundu ndatungataga airaga Kristiano kamera tiriri, give until you are told not to give. Ukuheana nginya riria ukerwo utige gwika atia nyumba-ini ya Ngai. No tugukwira tu neyo ni topic imwe iria ngukenda gukiaria hanini nika kuhutia hanini. Tukiruta na mundu gwitwo Boazu. Tondu Boazu ni ari mutana, na riria uroka gucokia ngatho ni kuruta ukoragwo ugika atia ukiruta. Na koguo uhoro wa maruta riria twanjia kwaria tatungatiri Akristiano ni njui matitwendaga muno riria uraria uhoro wa maruta. Wageria gwiciria na gutarania ati mwaka ucio urathirire iria ndini ararugamaga haha kana uria ungi akarugama haha na akamwira riu ni turabatara tairo cia gwikira kuria iguru, ni turabatara thimiti ciganona, ni turabatara na wageria gwiciria no maruta kana tiguo ukona ni utindikirwo no reke inde muririkanie ati andu a Ngai riria mararuta matiagagia na Ngai ni amaheaga. Bwana Yesu asifiwe. Na damasho no lithagia tondu wake wina ngoro yo ya kuruta, tondu andu aingi ni marathimitwo haha na to haha ona na kuria nja andu Ngai ni amarathimite. No kwi mundu urathimitwo na indo no tonga no ndari na kiheo kiu gia gwika atia gia kuheana, ndari na kiheo gia kuruta. Na no wega tondu nduhetwo kiheo kiriku ona otinde na kuria angi mumamenyaga mukamamenya piu uyu nike tuthi tumucarie mugeni wa gitio mwarora maundu make mivango yake na kamuturire gake kana tiguo. No kiria oka kuruta ukaigua na niwe watumitwo kamucarie ukaigua ta we disappointed. No ti kwenda gwake tondu ndari kiheo gia gwika atia no ta muheerie giakaririo andu ona horo hihi ungi na kuheana idea cia gutherema. Na koguo ri andu othe ri ni turamabatara. Na koguo muthi ndirenda kwaria horo wa kuheana kana giving kana utana na Gikuyu utana. Na mundu gwitwo Boazu ni umwe tureruta ati ari mundu mutana na ikiro nyingi, ari mutana na ikiro nyingi. Na agikorwo kwi mundu ndikiuga kana ni kugwirira Ruthu ni agwirire kana hihi ni kurathimo, reke njuge kirathimo ni kurathimo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwaigua karugano kau na chapter yo ya thomo wega nginya ukeririri na rikorwo ndatungana na kimundu ta giki njike maundu maria giekire Ruthu. Bwana asifiwe. Tondu ni maundu mega piu na maundu motana. Utana niki ni gutanaha na kuheana kiria wina kio. Tondu kuri andu matanaha nikiariga wengine ni wakarimu mpaka wanajinyima. Praise be to God. Generosity. Unapeana mpaka unajinyima, ukaheana ugatanaha nginya ukeriganirwo ni tondu wotana. Kuri andu a muthemba ucio mwathani arogocwo tori ucio ngi abotige kumuria. Boazu undu wa mbere turathoma ni atiriri ari mutana nginya kuiguanira tha. Iwe hihi ni uiguanagira tha we mutana na tha? Ungithoma muhari wa 8 ri Boazu muhari ucio tuguthomaga ri wa gitonga giki gigwitwo Boazu tondu ari na mugunda munene na kiri na andu a wira aria marutaga na ihinda ria magetha ni riakinyire. Na tukerwo tiriri mundu uyu Boazu ari mutana o nginya ati andu aria magethaga gwake marikia kugetha na igania indo ciake, mandiko matwiraga ati kuri andu macokaga kou makahura kireio. Na Ruthu ari umwe wa kuhura kireio mugunda uriku. Kireio niki? No kireio ni gucoka kugetha kuhara tuindo turia tweka atia twatigwo. Ungituhe muhari ucio wa 8 na 9 ri ni ukuona
uria Boazu are generosity with his compassion na utana na kuiguanira tha ati hindi iyo Boazu agikira Ruthu atiriri taigua mwari wakwa menya uthie uhare irio mugunda ugi kana uhituke guku no ikara o haha mwena airetu akwa. Muhari wa kenda, ikara uroroetie maitho maku o mugunda uria mekugetha uthiage o thutha wao githe ndiagiatha anake akwa matigakuhutie na riria wanyota ri thiaga haria inya cigitwo unywe mai maria anake aya matahite. Praise be to God. Ruthu ni aiguireirwo tha, Boazu agituika mutana o nginya kumuiguira tha. Ithuĩ rĩ akristiano rĩ, ithuĩ Ngai atũrathimĩte rĩ, nĩ aigana tũiguagĩra tha, nĩ aigana tũngĩteithia, nĩ aigana tũngĩmera ũka getha coka haha hũra kĩrĩo, nĩ aigana tũngĩra ikara haha ũrĩe na ũnyue. Halo, nĩ aigana ona tũngĩgitĩra. Ruthu nĩ agitĩrirwo akĩrwo na nĩ njathanĩte gũtikae kũgĩa mũndũ ũgũkũhutia, akĩheo protection. Ithuĩ nĩ tũiguanagĩra tha, kana nĩ hakwa niĩ mwene na niĩ na indo ciakwa. Praise be to God. Arĩa twĩ nao rĩ na nĩ tũrona nĩ ahinyĩrĩrĩku ona nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩ tũmaiguagĩra tha. Mũndũ wĩ hau itũũra rĩ, Dithemba nĩ rakĩhĩtũkire no toko ũrethobotheire indo na nyama na kĩ, no kwĩ mũndũ ũraigua o mũruke wa cabaci na nyama no ndũngĩmũririkana. Nĩ tũiguanagĩra tha. Praise be to God. Tero ũcio ũngĩ iguanagĩra tha no tanahage na tha, kana tiguo? Tha ciaku nĩ irabatarania tha njigũ no ti tha nyũmũ citangĩteithia, tondũ kwĩ ũngĩ ũkĩgũi ũkamũiguĩra tha no hatirĩ ũndũ weka, nĩ kũrabatarania tha ciĩna ciĩko. Halo, ndũĩ wahota gũkĩnjiguĩra tha na wone ũrĩa thirĩkĩirwo na ndarũkĩirwo na hatirĩ ũndũ wanjĩka, kana tiguo? Tha ciĩna gĩko ũyakĩrwo thiĩ ũgethe, coka rora harĩa maragetha, coka kuo wĩtahĩre na ndũgathiĩ mũgũnda kũngĩ, nĩ gũkũ gwakwa. Bwana asifiwe. Twĩna andũ ta acio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Boazu ũndũ ũngĩ tũrona atanahĩte no ũhoro wa kũgathĩrĩria, compliment, generous with his compliment. Akĩgathĩrĩria mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Ruthu, akĩmũhe ngoga, akĩmũgathĩrĩria ngumo njega, atĩ nĩ njiguĩte mũhari wa 11 na 12, atĩ nĩ njiguĩte ũrĩa wekire nĩ nyaciara we, kana nĩ mother-in-law, nĩ nyaciara we, kĩu nĩ kĩariga nĩwe ĩni taiguei atĩ Boazu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe marĩa waneka nyaciara guo gwata hĩndĩ ĩrĩa mũthuri guo akuire nĩ menyithĩtio mũno ũhoro wamo, na koguo nĩ aramũgathĩrĩria, nĩ akinyĩirwo nĩ ngumo njega. Rĩrĩa twaigua mũndũ eka wega rĩ, rekei tũkamũgathĩrĩria, kana tiguoi? Rĩrĩa tuona mũndũ nĩ arerutanĩria rĩ, tũkamũgathĩrĩria nĩgetha eke makĩria, weke wega makĩria. Ngumo ya area D nĩ kinyĩte diocese yothe nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, kana tiguo? Ĩni, na rĩrĩa yakinya rĩ nĩ amamũteithĩrĩirie, githĩ to inyuĩ Kristiano? Koguo na ngumo yanyu rĩ, harĩa hega nĩ herwo nĩ he, na koguo rĩ ona kũu macinani mũndũ eka wega, secretary athoma matangatho wega, nĩ erwo nĩ athoma wega, mũkagathĩrĩria mũndũ ũcio nĩgetha ũkamwĩkĩra moral ya gwĩka ũndũ ũngĩ mwega ona ũndũ ũngĩ mũnene. Praise be to God. No andũ kũrĩ andũ angĩ ona wĩkĩte wega okaga kũrenga magũrũ ũguo,
gukurenga miri. Riu handu akutie moyo ili uendelee kufanya vizuri, kuna wale ambao ni wazuri wa kukatisha tamaa. Ukaigua kuire ngoro kinyoko, ukamena ringi no tungata, ukamena ringi na kanitha. Rekei ngumo yanyu ikinyire andu othe. Ngumo yanyu ya kanitha uyu ihunjie kundu guothe, nigetha muhote kuguciriria andu angi moke maihure itiiria. No ugire ate ona Kikuyu service andu matingeikara kure iguru, githe to maikare. No ne tondu wake wa ngumo njega na kugathiriria wira mwega urarutika, andu maigue. Hunjiai uhoro mwega, hunjiai ngumo njega, gathiriria ikiria kiega. O ta uria Boazu agathiririe Ruthu, na akimwathira akimwira ni njiguite uria waneka. You encourage. O ta uria na ithu tu encourage ciana cigithoma ati no umuthi utanahota, rucio ni ukahota, rucio ni ukafaulu, rucio ni ukagia na grade njega na marks njega. Na koguo we encourage one another na tugathanagiriria mundu na uria ungi, nigetha tuhote guthie rugendo na tuhote kuhotana. Bwana asifiwe. Ni njira imwe ya gutiranirira. Hello, tukiaria uhoro wa game changer, you can also be a game changer. From worse to better, from worse to good. Kana tiguo enio na wocenjie maundu hari ori Ngai akuigite hau nigetha ucenjie maundu. O ta uria tura trust Ngai ucio garuranagia maundu, ona ithuire in our own capacity Ngai ni atuhete uhoro wa kucenjia maundu haria turi nigetha maikare wega. Bwana asifiwe. Undu ucio ungi turathoma kwi mundu uyu gwitwo Boaz ni atanahite muno na uhoro wa kindu twitaga courtesy, ati guteithia mundu gwitwo Ruthu. Ngai ni apararagia mundu kuma rukungu-ini akarianira na thamaki. Kana tiguo? Ugithoma muhari ucio wa 14 tatuhe muhari wa 14 iruga tiriri, na riri ihinda ria kuria ria kinyari, Boazu akira Ruthu atiriri, uka haha urie mugate na utobokie mugate waku mucuthini. Koguo Ruthu ageikarania na aruti wira, nake Boazu akimunengereria mbari ngarage we, nake akirira nginya akihuna ona agitigia. Praise be to God. Guteithia rimwe ni wega, guteithia courtesy, guteithia mundu. Kana tiguo? Boazu agiteithia Ruthu akimwira uka uikaranie nanie urie unyue. Maandiko magatwira ati akiria na akihuna nginya agitigia. Mwathani Jesu arogocwo. Ni aigana Ngai amaigite handu hatugiru, no ndungiteithia nginya mundu ucio wethe hanini, ona ndungiteithia nginya murataguo, ona ndungiteithia kuga ngerekano ya handu ndatungataga na mukristiano omwe arutaga kwa ministry ya sport, na niguite ngiuga ati ni nyendete kuona tondu gwitu ni tweroragira Safari Rally, na riria tweroragira Safari Rally ri ciana ni ndagiciganagira, akigua ngiuga ati ni nyendete kwirorera Safari Rally tondu ni twaciroragira na ni njiraga ciana ciakwa ni ngacitwara muthenya umwe. Na tondu arutaga kwa ministry ya sports akihurira no wendaga guthie kwa Safari Rally, ngimwira ye nyendaga gutwara ciana ciakwa, akinjitira kandi ithatu cia VVIP. Na hidio mundu gwitwo Ababu na Mwamba niwe wari minister wa sport. Ndirakwira twaikarire hememwe methemwe twiranage na ciana ciakwa, unaona minister wa sport guteithio. Praise be to God. Neigana uteithitie hihi wanateithio kaigua uria hokaga. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Guteithio Ruthu agiteithio. Neigana Ngai amaigite na matugiritie handu, no ndungiririkana mundu ucio ungi ona kuragia mutungatiri we wato
Serena na kuri oguo na kuri andu hihi tokome kuri ma office ni manene ona kumweta tu oke one kuri urutaga wira ndui no giti ni wateithia mutungatiri waku. Bwana Yesu asifiwe. Ona maito wanyu ri oe tu urutaga wira Nairobi no nduri wa muteithia kamwira atiriri maitoka wone kuri ajekaga atia ndutaga wira ugateithia maito guo baba wanyu kamuteithia. Halo, angikora ntwendete guteithio ri ona ithuĩ ri tutikihe tumweke ucio wa guteithania. Boazu agiteithia Ruthu akimwira uka uikaranie nani uikaranie na muthamaki kaora yeciria ni undu muhuthu. Praise be to God. Na koguo atanahite nginya uhoro wa guteithania wota anahite na ki na wa muthia ri Boazu ni atanahite na indo ciake. Muhari wa 15 na 16 iraria wega muno 15 na 16 na niho ndirenda kurikia naho. Ikauga tiriri thutha wa Ruthu gucoka kuhara bari Boazu agiatha aruti ake a wira atiriri rekei ahare ona kuu iteya-ini na mutikae kumugiria ningirutagai bari imwe iria ire iteya-ini mukamirekia thi ni undu wake niguo amihare na mutikana mukume. Praise be to God. Yani atanahite nginya na bari ciake indo iria ciagethagwo na akauga mutigie na muona agicokera mutika mukume. Praise be to God. Yani aheto nginya ogiteri. Yani ri we utanahite naki niki kiu Ngai akuhete ni wirito gayana. Do you share whatever the Lord has given you? Ni ugayaga kwe mundu ucio ngi ni utanahagira mundu ucio ngi. Lakini nakwambia kanitha wina thina muno tondu kuri andu Ngai amahete no matiri no tana ni mkono birika. Praise be to God. Mwathani arogocwo gutire hende gugaka atia gugatamburuka tungata nyumba-ini ya Ngai niona waga kuheri ona waga kuhe mundu ucio ngiri ndugitanahe nyumba-ini ya Ngai wigwatire kirathimo. Mwathani Jesu arogocwo na koguo watanaha nyumba-ini ya Ngai ni ukwigwatira irathimo ciumanaga na Ngai. Na rekei ndimwire kuheana gutingituma uhare. Mwathani arogocwo kuheana gutingituma wiki atia uhare. Na koguo riria uraheana kuri o maundu marekeka riria uroka kuruta ngatho ciaku ri ni uregwatira kirathimo kuma kwi Ngai ni urahutia ngoro ya Ngai. Riria uroka gucokia ngatho nyumba-ini ya Ngai ri Ngai ucio ri ni ekaga kindu gitagwo restoration. Kiria kiurite kiria hihi kiagite mucini waku muturire-ini waku Ngai agakirestore ni tondu niona utana waku nyumba-ini ya Ngai. Pero cio ngi ni mwaka wa gutanaha tondu watanaha uragarurania maundu magaikara uria magirire. Mwathani arogocwo na koguo rekei tutanahe nyumba-ini ya Ngai tondu wona watanaha nyumba-ini ya Ngai Ngai ni agukurathima. Na ngirikiriria ni wega gutanaha nginya tondu ciongo icio urona haha ciina meciria magoro muno ideas. Rimwe wahota gukorwo wina ki idea kiega muno tiga gwitigira gukiheana tana tondu mwina utonga muingi nginya wa meciria no wona wakira naguo ndwiguteithia ndwiteithia utungata ndwiteithia nyumba ya Ngai. Na koguo no ukorwo hihi no tari na indo no ukorwo tari mutongu no meciria maku ni matongu ni tukwenda kumahuthira. Praise be to God. Idea icio ni tukwenda gucihuthira ni tondu wogoci wa ritwa ria Ngai ni tondu wa development iria twina cio. Aingi Ngai ni akimateithĩtie na magagithoma ugi ucio ri tiga gukira naguo tondu riria twathoma ugi ucio ti witu twigune no ni wa kuguna andu othe. Na koguo ri githomo kiu wina kio ri ndukire tukihuthire nyumba-ini ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai wa moyo aramurathime tondu gutanaha to mbeca tu gutanaha ni nginya na meciria maku
ona ideas iria we nacio nigetha twake uthamaki wa Ngai kanitha wa Ngai uikare we mwega na uikare we na riri tero ucio ngi ni mwaka wa gutanaha wona twatanaha ni tugucenjia maundu muikarire oito ona mwikire witu wa maundu tondu wa gutanaha na maundu macio mothe ndagweta mwathani aroke murathima na mwike wega mwaka uyu tugicenjia maundu ona tugithie na mbere na gutanaha nyumba-ini ya